adua baba mkwe kumtaka aoe. Harimo wanake urahikanetie na agithie kwira ithe wa muiretu ati muiretu wake ndakoretwo akimutwara wega. Eh. Akinya ithe akimwira atiriri. Ni njoe atumia. Yes. Ni andu ei. Ni andu matarikagiriria. No ndu uria ungikorwo ugicenjia ri. No nginya ngiatumira kigo kiritu ugwo. Ehe. Ni uhikie mutumia ungi. Ehe. Nigetha riri. Muiretu ucio wanku amenye atiriri. Dine igire. Kwa wale ufavele katla. Iii. Tafuta bibi. E, jogona, mudhuri ule weta kwa jogona ali. Iii. Ere wajohi ya, wangobi ya tiri. Iii. Re ule. Ehe. Nukapi niare hetege dhina. Ya gogo. Edha muhiki yoge. Aya. Marafiki wahimiza mlofa vumilie vituko vya mke mjamzito hadi ajifungue. Mwiretu kana mutumio mwaneo heteda nare na maudu maigemono areka. Iii. Nekoko kinyatala kenda shio tuko. Auge nienda kuria pizza. Nego kinya thake de cio tuko, auge nienda kuigua munungo. Wathogithi. Mhm. Wa muratina. Nguthuri cio thie kumuthitanga mutumia wake. Anero eyumiririe, ugo niguo tuonaga guku. Mwako cio urathirire mitungo, thamaki ciothe, niciokaga ceceni-ini ino. Tondu wagacugona. Mutonga. Namba yao wakahinda ka mĩaka ĩtano nĩthiĩte ĩhwererekeire kũrerĩkana kũringana na Fin Access kũhĩtũkĩra CBK kũratuĩka andũ arĩa marerĩkanaga matongete mahotaga gũkorwo makĩgũrĩra gĩa kũrĩa na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩgwĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 40% nginya gĩcunjĩ gĩa 15% o kahinda ka mĩaka ĩtano. Ndeto icio itambũrũkĩtio wega o hau karatathi-inĩ ka mbere mũthikĩrĩria, na nĩtwathiĩ harĩ ũcenjania wa thendi mbeca ciringi ya Kenya no irathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ dola, nĩ tondũ ĩrĩ ciringi 121 na thendi 7 tũkĩrwo haha nĩ CBK. No wathiĩ kũgũra kũrĩa mabengi ĩrakinyio na hakuhĩ na ciringi 129 sterling pound, ciringi 139 na thendi 9 euro, ciringi 122.1. Ndona ngari iria itarĩhĩte magoti kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri, ngari cigũkinyio 400 nĩ ikũhũrĩrwo ngengere nĩ KRA. Tũikũrũkĩtana nĩ tene. Na ũhoro ũrĩa mũnene mũno nĩ wĩgiĩ ikinya rĩa Ruto, mũtongoria wa bũrũri, kũrengarenga bajeti, we rĩgũkũhutia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ciringi 300 billion iria igũkorwo ikĩeherio harĩ mahũthĩro ma mbeca cia thirikari mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2022-2023. Na rĩu andĩki akaru kana maabitha arĩa mahutainie na ũhoro wĩgiĩ mbeca nĩ morĩtio makorwo makĩneana ithabu rĩerũ, ithabu rĩrĩa maberegenyete na makanyitanyitia kamba kiumia gĩkĩ gĩtanathira nĩguo kuonia thirikari ũrĩa gũkunderia ciringi icio 300 billion. Ruto nĩ oigire ndegũkorwo agĩambĩrĩria tabarĩra ingĩ njerũ, agacoka koiga ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ ũkũhutia mĩeke ya mawĩra, tondũ akorwo nĩ barabara irakwo kũrĩ mbeũ njĩthĩ na andũ angĩ arĩa magunĩkagĩra hau gatagatĩ. Ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũkĩhutio nĩ ikinya rĩrĩ rĩa Ruto rĩa kũrengarenga bajeti nĩ ũhoro wĩgiĩ aruti a wĩra kũrĩa kwa mũingĩ, na ningĩ nyũmba cia mohoro ona andũ arĩa makoragwo marĩ ene kandarathi kana suppliers. Karatathi ga kanana nĩ rũgano rũrũ tambũrũkĩtio na andũ arĩa megũthiĩ hathara nene nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgũra itĩ na metha kũrĩa wabici-inĩ, kũhaka wabici cia thirikari rangi na maũndũ mangĩ ta macio nĩ marengetwo na gĩcunjĩ kĩa 100%. Ũhoro wĩgiĩ maabitha thirikari gũthiĩ mabũrũri ma na nja, ũhoro wĩgiĩ thogora wa andũ gũkomboraga ngari na gũthiaga mĩkawa-inĩ igomano-inĩ cia gũcirĩra maũndũ makoniĩ mĩbango ya thirikari, macio nĩ maũndũ marũgamie makarũgamio gĩcunjĩ kĩa 100%. Na ũhoro wĩgiĩ kwanĩrĩra imenyithia nyũmba-inĩ cia mohoro, na ũhoro wĩgiĩ gũcabithia ndũmĩrĩri cia thirikari onaguo ũrengeirwo gĩcunjĩ kĩa 75%. Maũndũ mangĩ mahutĩtio nĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna gwĩka ũtuĩria kana research, ũyũ naguo ũrengeirwo hakuhĩ harĩa gĩkĩngĩ-inĩ. Nĩndakorwo na ũhoro wĩgiĩ maabitha a thirikari gũkorwo magĩgĩthiĩ kũgũra mĩtoka mĩerũ, ũhoro wĩgiĩ ona gũkorwo magĩkithia ngari ciao service na kũgũraga indo ingĩ o ũguo kiududho, nĩ maũndũ mangĩ namo
makinya ngeirwo mbureki ne thirikari ya William Ruto waigira karatathi-inĩ ga kanana nĩ ũgũkora ikinya rĩrĩ nĩ rĩrahutia andũ aingĩ na njĩra nene mũno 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 nĩ ruo rũgano rũrĩa rũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere hena kabica ga kĩrengo ka mũgathe William na kamũhuko karĩa gakoragwo gagĩkua mbanjeti ĩgĩthiĩ gũthomwo kũrĩa mbunge-inĩ karatathi o gaka ka mbere nĩ ndona mbica thaka mũno harĩ na mũirĩtu ũretwo Rosinini Njogu harĩ ũngĩ ũretwo Aurelio Rono harĩ na mũthuri wĩtagwo Chris Kipto na ũngĩ wĩtagwo James Mohati acio nĩ andũ ana harĩ maabitha 51 andĩki akaru arĩa mendekithĩtio nĩ Ruto maingĩre thirikari-inĩ yake ũmũthĩ nĩguo kamĩtĩ cia mbunge irambĩrĩria gũthũrima ũkinyanĩru wao nĩguo makorwo makĩambĩrĩria wĩra rũgano rũu naruo rwĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ Ajaba iria ciatethera iria ngeretha thĩinĩ wa mbara ya thĩ ya kerĩ kũratuĩka atĩ njamba ici nĩ iratugirwo na ngoga itiganĩte nĩ tondũ wa itemi rĩao thĩinĩ wa mbara ĩno ĩrĩa yakĩrĩ kuo na ĩgĩtuĩka atĩ nĩ makorirwo makĩrũĩrĩra kũrarĩ mũthenya wa Jumamothi na nĩguo kũratuĩka atĩ kũrĩ kĩndũ thaa 10 ona rĩrĩa itu rĩonekaga ta rĩetereire gũkorwo rĩkĩrekereria mbura no rĩrĩa njamba ici ciakorirwo igĩcuka iria ciakuĩtwo nĩ mbathi ĩmwe igĩtuĩka atĩ nĩ ciacuka atĩ ona itu nĩ rĩambire gũthera nĩgetha ciambe itugwo ũmwe wao ararĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 108 ũretwo Muthe Mboi Njogu ũrĩa kũratuĩkire atĩ arũgamire mbere ya kamera akĩrũgama na akĩanĩrĩra namba yake ĩrĩa ahetwo hĩndĩ ya mbara ĩyo akiuga N5290 na agĩcoka rĩu nĩ maracokire maragĩtugwo kũrĩa nĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa akoria ngeretha thĩinĩ wa mũciĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kwa brigadier ũgwĩtwo Ronnie Westham ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ aya makorirwo magĩteithĩrĩria ngeretha na nĩ gwakorirwo atĩ rĩrĩa gwatuĩkire atĩ ngeretha nao nĩ mambia kũrũa na Kenya ĩkĩrũĩra wĩyathi-rĩ andũ aya nĩ mehithire tondũ matingĩendire kuoneka ta marakunyanĩrĩra bũrũri matiendaga kuoneka ta marathiĩ mũgarũ na bũrũri na nĩho matuĩkire rĩu nĩ mahithire ona namba cio na magĩtiga kuga atĩ o manyitaga ngeretha athuri aya kũratuĩka aingĩ ao nĩ akũrĩa mwena wa Tharaka Nithi na nĩo marakoretwo magĩtuĩka atĩ nĩ mahoete ihoya matugwo na rĩu kũratuĩka atĩ marĩ 16 no ana tu marahotire gwĩkinyia tondũ angĩ ao nĩ makuĩte no arĩa makuĩte andũ ao nĩ maramarepresent amwe atumia ao angĩ ciana ciao angĩ ona tũcucu twao na maragĩtugwo no ũhoro wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ maraugaga atĩrĩrĩ makĩamũkĩra ngoga ici ithuĩ korwo nĩ twaheo kanyamũ kangĩtũteithĩrĩria twĩrũgamĩrĩre rĩ tũngĩakena mũno Muthee Mboi araugire atĩ we nĩ mũhũtu no nĩ mũkenu nĩ tondũ wa gĩko kĩu na nĩ hakĩrĩ na tũbica tũthaka mũno haha athuri aya akũrũ magĩtugwo na ngoga itiganĩte thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa Jumamothi no tũthiĩte ateng'eri aitũ-rĩ nĩ ndawa mahũthagĩra cia kuongerera mĩkiha hinyaĩ kana harĩ mũndũ ũkoragwo akiuga kana hihi akĩmaigĩrĩra igenyo ndakora mũteng'eri wĩtagwo Philip Kangogo agĩtaarĩria ũrĩa erirwo atĩ nĩ ahũthagĩra ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya nake akauga ndarĩ ahũthĩra ndawa ta icio kĩrĩa akoragwo akĩhũthĩra no ũkĩ no akorio atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩnyua ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya nake akaregana hau nĩ atarĩirie ũrĩa andĩkire marũa kũrĩa kwa Athletics Kenya nĩ andĩkĩte ũrĩa akorirwo agĩtaarĩria ũrĩa akoragwo akĩhũthĩra kana akoragwo akĩnyua mĩtĩ na ti ndawa ona hanini no nĩ ndagĩkora nĩ athire nginya kwa andũ metagwo Athletics Integrity Unit IAU nĩ maaririe kwa ihinda iraya akĩũrio kana nĩ anyuaga mĩtĩ akiuga nĩ anyuaga mĩtĩ acokire gwĩkora akĩrwo nĩ anyuaga nyamũ ĩretwo Hygienamine no ndarĩ anyua kĩndũ ta kĩu kũringana na ũhoro ũcio ci hau karatathi-inĩ ga kana no ningĩ mũhĩa wa mainongerera karatathi ga gatano-rĩ mũteng'eri wa mita 3000 kũrũga mĩhĩnga na maĩ-rĩ etagwo Moses Kiptanui ahotanĩire ihenya rĩrĩ maita 3 thĩinĩ wa rekondi arauga andũ arĩa makoragwo makĩnyua ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya-rĩ nĩ andũ aya ethĩ matiendaga kũnoga orona hanini matiendaga gwĩtureini kana hihi matiendaga gwĩbundithia ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩteng'era na mategũkorwo makĩhũthĩra ndawa icio cia kuongerera mĩkiha hinya akamoria matigane na mĩthiĩre ĩyo nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩ mbere haiya tathikĩrĩria
ati andu aria manyuaga dawa ici cia kuongerera mikiha hinya-ri ati nä kä å ndå gä koragwo gä kähana cancer gä tithiraga thä iniä wa må ndå na ningä ona gä athira-rä gä cokaga gä gacokereria gä gatuthå ka na hinya må ingä må no icio ciä karatathi-inä ga gatano na ndaracoka ndå na atä mamanager nao makoragwo metereire mbeca ciaku inyue maä wakorwo nä waga kå hä tå ka doping ä nä andå makoragwo kwä na gä thä na gå korwo na kä gä na kä a horo wä ngiä maå ndå ma maå ndå ma rä era nä kå rä na maå ndå maingä må no wa karobåkå nä karia karauga atä rä rä aia må ico må ico rä mburarä nä raura na kå ndå gå kå kå raura rä kuma na thä na må ingä ma kangathetia Daily Nation kandikito man on a mission ati ni president William Samoei Arap Ruto mishemanio area ekite theni wa thiku mirongo itandatu ni mishemanio igana rimwe ria mirongo ere na ithathatu kuratuika ati kumarire aingirire ofisi we athurimwa wega ni newsplex kuringana na ithabu ria thiku ciake ati kuronekana we thiku iria angituika ati atakoretwo ebisire muyanona ati no ithano tu igatuika ati no cio iria atakoretwo ebize muno ni tondu ni gutaririo ni athiete kuria Ethiopia ni tondu wa kurugoria Safaricom ni tondu matwario tugata wa oko kuria October 3 ya rare Tanzania ni tondu wa wera athire kwa October 10 ni ari Uganda hinde ya mukoko kugwira miaka 60 yao rodomwe na kuria Egypt ni tondu wa COP27 horo wa aliera ni athiete kuria New York ni ukuririkana ni kurakire na kigomano kinene kia UN ona no arathiete ngeretha hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire atĩ nĩgwake na mathiko ma Queen Elizabeth ici iratuĩka atĩ nĩ maũndũ marĩa akoretwo ekĩrĩire mũno na to kũu athiĩte nĩ tondũ rĩu nĩ augĩte ona gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nja wa Nairobi nĩ athiĩte Nyaikuru agathiĩ Homa Bay agathiĩ Rware agathiĩ Laikipia nĩ athiĩte Kĩrĩnyaga Kĩricũ Kajiado Kitui Mũrang'a turuka na thamburu na Baringo kuratuika ati micemanio yake ne koretwo yothe ikimenyekana muno muno andu muingi ni marakoma kimenya auma na micemanio iriku na turero kuria Gatundu North kundu gwitagwo gati imucerere kuri na nyumbera ya ku ugwo fire brigade ya kuma kuria mwana wa Kiabu no matithirika ya kuma no kuria Florida wa Egypt COP27 fegine nea thene yugite ne gutigirira mbeca iria irarutirwo cia kurora maundu megie urathi kana maundu megie rera ni kuhuthirwo uria kwagirire ci page ya keri page ya gatatu ni kuri na atongoria maracereire atumia kuma kuria mathaine guku Kenya rodu mwana bururi wa Tanzania makiuga ati matikoretwo magitumira mai maingi makoragwo magibanga ni tondu uria gukoragwo kwina uhaguku kana uthuku warä era icio ci hau karatathi-inä ga gatatå mawatho marä a mahetåkirio kå rä a mbunge-inä hä ndä ya wathani wa president Uhuru Kenyatta nä megå korwo makä rorwo werå watho wa mbere nä å horo wä giä gå thamathamio kwa arutani å ndå å cio å ngä nä å horo wä giä mbeca å rä a andå merekanaga mararutaga ciringi mirioni ĩmwe tå kä nyihanyihia ciĩko cia terrorism kana wä ki naĩ oro å ndå å mwe na å thambia wa mbeca watho macio kå ratuĩka spika wa gĩikaro kĩa mbunge Moses Masika Wetangula marauga nä mekå marũmbũiya werå rä ngä ma PSS kana ndäkia karu megå korwo magä thũrimwo må thenya wa å måthä wa kahinda ga thikå ingä ithano no harä na petitioner ndakororetwo Mr. Steven Kariuki arauga Sylvia Nasea Mũhoro ndakinyanirie maå ndå ma gå korwo agä tongoria kå rä a kwa nyamå cia gä thaka reke tå thiä tå hiå kä te rå gamä ra rä rä nä rä å ru må no ithaa rä rä kamera ikä hakwo rangi igä kä rwo makuburi gå kå kå rä na maabithaa borithi na igekä rwo ing'ora in case må ndå ende kå ra rä u rä nä å kå ragwo gåkå rä mararia morio makauga atä rä rä ithuä nä tå gacirithä tie å gitä-ri na njä ra njega makä ria kå rä a nja rä hena kamå ndå gaitwo kahå rä two ngeta koetwo igå rå maä
no kumeria karameria gidi kamundu kau hindi na ugitiri kurerekana wikuo ri andu no kuhuruka maraguruka no kuragwo katukinyia hau muthikiriria.